biũ nũramenya haha hena mwana ũrĩ Gĩthumo na bataraga mbeca nyingĩ tondũ akĩrĩ college. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka uka kũnjĩra. Nĩ wamũhũrĩire rĩngĩ? Ndiamũhũrĩire rĩngĩ. No mwanake wakwa maragia nake akamwĩra amwĩre na ndarĩ amwĩra ũndũ. Rĩu nĩ nyendire kuga atĩ wamũhũrĩra thimũ rĩ akwĩraga atĩ onake no kũhoya arahoya. No ũguo tu ndarĩ ũndũ ũngĩ ũguo. Aya, he kaũndũ kugaga cũcũ. Rĩu nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njugaga atĩrĩrĩ. Njĩraga Maina. Angĩkorwo nĩ kũhitha mwahithire wa Karo rĩ. Kaĩ mũtangĩmũruta ngoro yakwa ĩhorere. Njoke njuge atĩrĩrĩ, wa Karo kũrĩa guothe ũrĩ. Onakorwo nĩ kũhingĩrwo hingĩrĩtwo. Kaĩ Ngai atangĩgũteithia ma. Mĩnyororo ĩyo ĩtuĩke ũinũke mũciĩ kũrĩ ciana ciaku. Nĩ ndĩrathĩnĩka nĩ ciana ici, nĩ ndĩrathĩnĩka nĩ bithi. Wangui nĩ areka kĩgeranio, nĩ aragwĩciria, Gakũ nĩ areka kĩgeranio, nĩ aragwĩciria. Nĩ ũĩ biũ we nĩ ũteithio wakwa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ũheaga ũteithio tiga mwana ũcio wakwa. Tondũ akorwo nĩ anake akwa matirĩ mawĩra. Rĩu niĩ nĩ ndirĩ na mũthuri, ndiethiĩra ibuti. Rĩu koguo niĩ ndĩna thĩna mũingĩ wa ciana icio. Alright. Aya, mũndũ gwĩtwo wa Karo ũngĩkorwo nĩ ũratũigua kana Esther Rũgũrũ harĩa ũrĩ. Ngai agũteithie ume kũu ũrĩ. He mũthuri ndaigua etwo Maina. Maina tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua kwao nĩkũ? Kĩrĩa-inĩ. Maina tondũ nĩ gũkĩũĩkaine mwakĩrĩ Ndũgũ na wa Karo kana Esther Rũgũrũ na nĩ wakĩonekire we ũkĩrĩ thibitarĩ na nĩ wakĩhonire ũgĩkiuma no twende ũkĩaranĩria na maitũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa maitũ arehoya mũke mwanĩria ĩkorwo he ũndũ ũyũ ũhoro wĩgiĩ wa Karo ũheane ũhoro ũcio na no nyende mũndũ gwĩtwo Gĩtoero mbica ĩyo yume tondũ nĩ rũgano rwĩna rũgano rũkoretwo rwĩ thĩinĩ wa media houses ndirikana rũgano rũrũ nĩ rũĩ ũhoro waruo na rũkoretwo ngathĩti-inĩ TV-inĩ na Ngai nĩ agũteithia nyina wa Rũgũrũ rĩu ndĩrenda mume tondũ wĩra nĩ twanjie Gĩtoero thank you rĩu mume na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra tũkũruta mwena ũrĩa tũkũruta na no twende Maina onake Maina tondũ nĩ ũragwetwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ no twende nawe wĩthitũre no tũkũhe right of reply wĩthitũre tondũ nĩ ũrakĩgwetwo nĩ mwakĩrĩ Ndũgũ na wa Karo Nũngari nĩgwenda ume na cũcũ njoke njuge ũũ ndenda kũkwalipsaci Nũngari nĩ mũndũ njũĩ nĩ okire gwitũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ateithirie mwanake wa mũiru wakwa warĩ mũrwaru Nũngari woe ngatho icio tondũ ndagũkora gũkũ rĩngĩ gwa Kameme nĩ twamũkũngũĩire mũno wahũndũra hau kĩanda haya nĩ ũrona mbica ĩrĩa nĩguo kwenda gũkũrekia nĩwe ũcio nĩwe ũcio wa Karo nĩwe ũcio nĩwe ũcio alright Nũngari andũ aya rũgano rũrũ nĩ rũgano rũkoretwo rwĩkuo mũno thĩinĩ wa media houses nĩngwenda rĩu ume na cũcũ nĩ tũgũbuata cũcũ we yũmie na ũngeithĩrie andũ a wahũndũra Mara. Alright, thank you. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo na rũgano rũu ngwĩciria mbica ĩyo wamĩona thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ rũgano rũtarĩ rũgeni mũno na inyuĩ na nĩ gwakĩrĩ na karũgano gwakĩigua atĩ anga mũirĩtu ũcio anga nĩ akĩrĩ anga na Ndũgũ anga na ũyũ na ũyũ ũgatuĩka atĩ anga nĩ ta andũ marĩ aigana ũna ndikana igwethe karũgano ka mũthemba ta ũcio gakorwo mena Ndũgũ rĩu gũkũ nĩ kwagĩrĩire ka wĩchonjo alright no ithaka kĩndũ twambe tũigue ndĩmĩhihinye gũkũ haya alright wakamĩiria mĩtambo ĩthondeketwo rĩu wĩchonjo wakamĩiria tũkĩrĩ chonjo rĩu ndakwĩra ciana nĩ ciathomire mũndũ gwĩtwo Coro rĩu mena kamũco me chonjo mũno inyuĩ bithi yanyu ndĩagũire rũĩ thank you so much na ndĩreta kũririkania thĩinĩ wa cheza sita maũndũ nĩ mahũthũ mũno ũrahũra *675# tahũra *675# wahũra *675# maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ chonjo tondũ nĩ ũgwĩtio namba ciaku cia mũnyaka 6
wahora star 675 hash rĩ ũraheo rĩu option 1 cheza sita, option 2 cheza na manyari. Kumanagia na hau ũguo harĩa nĩ ũkũheo chance ya gwĩkĩra namba cia mũnyaka 6 cithombocanie gatagatĩ ka 1 na 6. Ucoka harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Hũra star 675 hash ũguo nĩguo ndĩrenda wĩke thaa ici. No ririkana wathaka makĩria ma maita 3 mina pea wewe 5,000. Just imagine. Ndakũhũrĩra thimũ wewe ikare wĩ nacio. 5,000 wewe no ũguo na gũtirĩ ũndũ rĩu atĩ rĩu tironi ndagũkombera githĩ ti hega. Star 675 hash. Thank you. Tuthiĩ na mbere na aya ageni akwa moka nĩ njũĩ ndona nĩ mabangwo na tuthiĩte oro wega. Na gĩtoro nĩ ndona rĩu mbica nĩ wamĩikia wega. Rĩu ona aya wĩna. Good. Na twĩnao haha. Ndĩra gũgũtũma kũrĩa gwa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo nĩyo 584646 584646 paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 584646 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo 584646 na thaa ici nyambe ndore andũ arĩa rĩu megũkorwo makĩgĩte kĩndũ gĩgwĩtwo bonuses ciao. Bonuses ciao he mũndũ ũgwĩtwo Richard Bote, mũndũ ũgwĩtwo Ann Wairimu, mũndũ ũgwĩtwo Agnes Kĩbunja, mũndũ ũgwĩtwo Mary Muthoni Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Gregory Muiruri. Acio o mũndũ 50,000 thĩinĩ wa thimũ ciao. Na ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 account name ndemwa K. All right. Shosho. We mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũũru. Rĩu wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Jane wa Ngarĩndũng'ũ. Jane wa Ngarĩndũng'ũ. Kuma kũ? Kiambu, handũ hetagwo he Moro. Kiambu Moro. Kiambu Mall. Ũguo rĩu nĩ Kiambu taũni rĩtuo. Rĩu no ũrĩte? Ndete mwana wĩtagwo Paul Muiruri Ndũng'ũ. Paul Muiruri Ndũng'ũ. Muiruri Ndũng'ũ. Rĩu Ndũng'ũ nĩ mũndũ mũgima. Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina kana nĩ mũtumia wake? We mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu we ũhe Ndũng'ũ? Niĩ njĩtagwo Monica Gathura na ngĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ na ngĩrĩ humanitarian ngĩaragia mũno na arebi harĩa bypass. Okay, you are not related in any way. We related now? We cousin kana? Ndĩ cousin ya mwanake ũcio. Nĩguo ngwendaga kũmenya. All right. Aya, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Paul Ndũng'ũ orire rĩ? Orire mweri 5 October. Ari oro wa mweri ũyũ? Na nĩ tũmũcarĩtie mũno tondũ nĩ akinyaga handũ rĩu hau athire akĩnyua njohi. Nĩ njohi anyuire agĩthiĩ agĩikara handũ kahiga-inĩ okĩra akĩrigwo nĩ kwao nĩguo ikũrũkire na kĩanda handũ wambate mũciĩ. Agĩikũrũkĩra kanitha-inĩ wa Kathoriki ya Kiambu arorete ya kĩrigiti. Agĩthiĩ athiĩte mũno? Tũtiacokire kũmuona rĩngĩ. Okay. Pole sana. No wakua kaigana? Nĩ wa 1981. Nĩ mwana waku wa kaigana? Muiruri nĩ wa kana. Nĩ wa kana? All right. Na nĩ wa 1981 ũcio nĩ mũthuri. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩndũ mĩaka yake 40 kĩndũ. Nĩ ararĩ na family? Takoretwo akĩgĩa na family. Arĩ nayo. Ndiũ nĩ atĩa mekanire makĩamba gũtigana. Na rĩu mũnyuĩro wa njohi naguo nĩ ũthiĩte mũno. Nĩ akĩrĩ na twana? Arĩ na yani mũtumia ũcio nĩ orire na nda. Na nĩ mwacokire kũmenya kũrĩa yathire gũciarĩrwo? Ona tũtiakoretwo twakinya kwao. Arĩ Mũmĩrũ. Rĩu tũkiuga tũthiĩ tũkamũrora tũkĩrigwo tũgũthiĩ kũmũcaria kũ. Nĩma. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Muiruri Ndũng'ũ. Rĩu nĩ akĩũrĩte. Na ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ ndĩrona ũkĩhinyĩrĩria especially gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ mũno. Na nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo deputy president akiuga nĩ ekũhũra na ũhoro ũyũ. Na niĩ ngona nĩ ũhoro mwega. Thirikari yoe ikinya tondũ mũthoni ti kwega. Tondũ mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira. Aya cũcũ. Ndĩrenda wĩkie ũguo warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Paul Muiruri Ndũng'ũ. Na wiki ĩno ĩrathirire mũndũ ũgwĩtwo Muthoni
nä ndä rakorirwo ngä ruta wä ra thä inä wa online andå family ciå andå morä te maigana ona ta we må tumia ira Sofia rä u nä aragä rirwo nä må riå kå rä a kå ndå gå gwä two Naroko he mwanake å ngä nake å cio nake nä ndä ramå nyitithanirie na andå wao rä u rä na nä ndoigä te å ngä korwo na må ndå onokorwo nä må hä ngä cenere nä meciria hå ra mbica ndå mä ra må ige hau nä ngå må rehera andå ao angä korwo we nä å kuona må ndå å gwä two Paul Muirå rä na mbica nä gwä kä rwo thä inä wa screen ya Kameme TV Paul Muirå rä ndång'å nä ngwenda å ndå mä re message thä inä wa Facebook ya Maniare Original nyine haha arä ria Muirå rä Muirå rä ingä kwä ra harä a hothe å rä Ngai agå cokerie memory na ũmenye ndĩ gwa Kameme rĩu nĩwe ndĩracaria na ingĩ kuona no ngene mũno haria mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ onete Muirũ na mũndũ ũngĩkorwo onete Muirũ rĩ wa Steve Ndung'u no ahũre thimũ gũkũ gwa Kameme kana atũhũrĩre namba citũ iria tũrĩkĩtie kũheana nginya borithi ũndũ mũhũthũ twĩkaga tondũ rĩu konimeni nĩ mendaga kũmũkonire no mũkonwo mũno mwĩragwo ena gũkũ tũmambia nĩ mũrĩ mũrakinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩu twĩrĩtwo mũno haha tũgĩthiĩ gwĩthiĩ ũgakorwo na tiwe akerwo atĩ nĩ hĩndĩ ahĩtũka tũcangĩte mũno na rĩngĩ tũgacokaga handũ maitũ nĩ marĩ maramwĩtia mbia matirĩ maretia no rĩu mũirĩtu wakwa wĩ haha nĩ arathumbũrwo na nĩ kũhũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ akĩmwĩraga atĩ arenda atĩ no nginya arute mbia cia mbakĩ ngarigwo nĩ mbakĩ yake icio no konimani na angĩ makiugaga atĩ anga nĩ mekũrenga ciongo rĩu ngarigwo nĩkĩ rĩu kĩrĩgĩra nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ muonete mũndũ ta ũcio niĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Maniare Original he namba ĩ hau nyandĩkĩra message nĩ matingĩngoni matingĩngoni rĩu kĩrĩgĩra tũkuga akorwo nĩ wonete mũndũ ũgwĩtwo Muirũ rĩ mbica ĩyo nĩyo twetereire mũndũ ũgwĩtwo no ĩkora igũ na nĩ ako huko juu mwenye ako huko juu hiyo picha tafadhali tunaweza ipata unaona alright rĩu ndenda mume wĩra nĩ werĩ ĩtiguo nĩyo agĩkorwo nĩ muonete mwanake ta ũcio no nyende mũnjarĩrie gĩtoero gũkũ na nĩ ndona mbica nĩ ambĩrĩria gũcikia na in the meantime nyambe ngũririkanie ngĩũka ndĩragũka kũheana ing'otore paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 584646 584646 account name the Mwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe alright mũrũ gĩtoero nĩ woya kĩrĩa paybill number nĩ ũtwarire ndĩraharũrũka alright paybill number Kajim harũrũkia rĩu paybill number ĩyo nĩyo 584646 account name ũkũnyandĩkĩra the Mwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe 584646 good rĩu rĩ nyina wa Muirũ rĩ rĩu ndĩrenda mumena na ũngari nĩ egũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na rĩu ithuĩ twahoya mabiũ mwana ũcio rĩ akĩoneke tondũ na mathaa maitũ ma gũthomerwo news nĩ makinya we nawe mwarĩ wa ithe witũ waragia na rebi ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio nĩ tondũ mbeũ rĩu ĩ hakuhĩ kũhuka no Ngai witũ akĩrĩ na nĩ wa tha nyingĩ amen alright icio nĩ ndeto igĩrĩ na ũngĩona mũtumia ũcio nĩ mũtumia we maitũ nĩkĩ magũrũ mekire na reke ngĩkwĩre mwana arĩruo nũngarĩ agĩkorwo mũtumia ũcio ũnona nĩ gũthuũka arathuũka ona ndarahota nginya gũthiĩ no nĩ tondũ wa mwana na rĩu na nĩ mwana wareretwo wega no kĩũndũ kĩũcaitani kĩa njohi gĩgoka na kaũndũ gaka nyonaga atĩ ndĩrona andũ atĩ anga makĩgeria kũmemamemia njohi anyway nake ndige kwaria thaa ici no kaũndũ kau nyonaga mũkĩmemamemia anga mũgĩkaga atĩa na nĩgwenda angĩkorwo ona arĩa maranjigua ona hĩndĩ ya irua rĩrĩ rĩrerwo rĩa imwana rĩu he ũndũ ndiĩ kana tondũ he ũndũ ũkoragwo ndakorirwo ngĩthikĩrĩria mũhunjia ũgwĩtwo Bishop JJ he ũndũire na ũtene he maũndũ mangĩ tũkwenda twambe tũcenjia angĩkorwo maũndũ maya nĩ mekũni tondũ kĩndũ gĩothe kĩrakuhanĩrĩria na njohi anyway kana ngũka kwaria Dan akĩrĩkia ũhoro ũcio no in the meantime ndigendaga gũbanga na paybill number nĩyo 584646 account name the Mwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe njoke rĩu tũgũbange na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa
Kameme FM, Kameme TV. Over to you, Dan Wainaina.